Maria tukuhaririirie Inoro hwaine. Aici a mahiũ kwanjĩrĩria kũng'ethanĩrwo nao taitoi. Mbura ĩkoragwo ĩrĩ nini tuge gũkĩra ũrĩa ĩkoragwo yũkĩte, kuo ti mahinda mega ũguo mũno. Ataramu a rĩera kũratha ng'aragu yaya gwakĩrĩria amu mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo yaya kũnyiha. Ngari ici cikoragwo ciyĩtwo matũra mangĩ cikarehwo gũkũ igatemangĩrwo gũkũ. We are waiting for the scenes of crime personnel from DCI headquarters to come and do restoration. Ekwĩrwo atandatũ kũnyitwo mũgũga Kavete marĩ na icunguruma cia ngari cia kũiywo. Andũ gũkũ gathage nĩ matecekete nĩ maĩ matirĩ thamba nyambe njuge gunde ũmwe wa mbere ndĩthambaga once per week. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ nyoto ũrĩa ũgomeire icigo nyingĩ cia kĩrĩma kumana na njũĩ kũhũa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV ĩkĩhanda thaa ĩmwe cia hwainĩ. Rĩu tũkũrekererie mohoro ma thaa ici. Nĩ njũĩ nĩ wetereire mũno kũigua riboti ĩyo ya mwanya ya acio matarethamba nĩ ũndũ wa kũnyiha kwa maĩ. Nĩ tũgũkorwo twĩkũrehere kahinda gatarĩ kũnene. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ ũmũthĩ nĩ Njoki wa Chege. Tũkĩanjĩrĩria thirikari yugĩte ĩnyitanĩire na mbunge nĩ gũthondeka watho ũrĩa ũkũgathĩka wĩkinaĩ wa wĩici wa mahiũ na njũragano kĩrathi-inĩ kĩmwe na wĩkinaĩ wa itoi nĩguo kũhe maabithaa ũgitĩri ũhoti makĩria wa kũhukia wĩkinaĩ ũcio kwa ihinda iraya. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte wĩkinaĩ ũcio rĩu ndũngĩhocia rĩngĩ ũndũire-inĩ wa mĩtugo ya gũkorwo atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ atĩ nĩ gũkorwo cirakorwo ikĩendia mahiũ kuona ũratabanio kwĩwonjoria na ũiyũrĩte njũragano. Rĩu akiuga ĩno nĩyo thirikari ya mũthia ĩkũhũrana na wĩkinaĩ. Haruni Njoroge wa Maina no ũratũhingũrĩra hwainĩ wa ũmũthĩ na riboti yo makĩria. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya ũiguano ya Senate gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũikaire maũndũ-inĩ ma ũgitĩri. Kindiki augĩte wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ na njũragano no nginya ihuke gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga thirikari nĩ ĩraharĩria watho kũrĩa wĩkinaĩ ũcio ũgwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩmwe rĩa wĩkinaĩ wa matharĩkĩra ma itoi, akiuga nĩ ũcenjetie kuma ũici ũrĩa woĩkaine wa ũndũire na rĩu nĩ wĩkinaĩ wa kũnina mĩoyo na kũhotomia andũ amwe kĩwonjoria. Chairman, I said this problem is a mixture of business and politics and indoctrination and terrorism. Because now, that problem now is no longer cattle rustling, it is terrorism. So the same way we are handling Al-Shabaab and ISIS is the same way we are handling these bandits. Kindiki ũrĩa ugĩte atĩ kaunti ya Marsabit kũrĩa ngero cia mbarĩ icũngĩrĩirie andũ atatũ kũragwo na mahiũ makĩria ya 1,000 makaiywo ũtukũ wa gũkĩa Jumatano, na kaunti ya Isiolo kũrĩa gũkoretwo na tharĩkĩra itũũra-inĩ rĩa Burat nĩ ikuongererwo ithabu-inĩ rĩa kaunti cia Turkana, Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Baringo kũrĩa maabithaa a mbirarũ maratũmwo kũhũrana na ekinaĩ acio. Augĩte maabithaa a ũgitĩri matianjĩrĩirie wĩra kaunti-inĩ icio nĩ amuga nĩ kahinda ka ekinaĩ acio gũcokia mĩcinga kũrĩa macoketie mĩcinga 43, rithathi iratĩmĩra 150, mĩcinga ĩrĩ ya FRG na gruneti ya gũikio na rocket. Every time government reacts and retreats. This time round we are not retreating. Minista ũcio augĩte rũgongo rwa bũrũri nĩruo rũciũ rwa wonjoria wa bũrũri, akiuga harĩ cukuru 21 cia mũthingi iria ciacinĩtwo na ingĩ ikahingithio nĩ ekinaĩ acio, cukuru 14 nĩ ihingũrĩtwo na 7 iria itigarĩte nĩ ikahingũrwo rũtha rwa kerĩ thutha wa gwakwo rĩngĩ nĩ thirikari. Akinyĩrĩirie thirikari ya President William Ruto ĩkũhukia wĩkinaĩ ũyũ kaimana. We will crush bandits. Many years later, when we are not around, banditry
and the terrorism in the north will be taught in schools as part of history. Niguo kuhukia mutugo uyu wa uici wa mahiu na uragani kiundutho uria ukoretwo bururi-ini makiria ya miaka 100 Minister Kindiki oriti a Kenya othe manyite thirikari mbaru akiuga ino noyo njira ya kuhingura gitaru kia rugongo rwa bururi na Rift Valley ya rugongo hari uigithia na uthii wa nambere. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku cikaro-ini cia mbunge njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Gatho nyingi muno Haruni Njoroge tumanagia na hau tuthie ciigie urathi wa riera kuria thina wa ng'aragu iria iri bururi-ini wahota kwaga guthirana rua thutha wa urathi wa riera kuonania ati mbura ya kimera kiria kirigireirwo yahota gukorwo iri nyinyi. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera, mbura ino ya kimera giki kia mweri wa gatatu nginya wa gatano iria ihandagirwo irio kundu kuingi ningi yahota gucererwo tondu itanyitwo kuringa kuma kiumia gia gatatu kia mweri uyu nginagia kiumia kia mbere mweri-ini wa kana. Ihinda-ini riri bururi ugumeirwo ni umu na ng'aragu, andu mari na mwihoko munene wa mbura ya kimera kia njahi iria riu ataramu wa urathi wa riera marauga ona wakorwo ni ikura ndigukorwo iri nyingi ta uria ikoragwo. Maundu maria turoraga ma riera ri matirarehe mai maingi kana mbura thiini wa bururi witu ona ruhonge rugima rwa Africa. Koguo turatanya ati kundu kuingi thiini wa bururi nginya kuria makona makirithia mahiu nginya guku kirima-ini guku andu makoma magikuria irio na nginya ona miena iri ingi yothe iko igikuria irio mbura iko iri nini tuge gukira uria ikoragwo. Kaunti-ini cia Rift Valley na iria ikuhĩrĩirie iria ria Victoria, Nairobi na gatagati ka bururi, mbura ino iratanywo kuringa kuma kiumia-ini gia gatatu kia mweri wa gatatu ikiura nginyagia mweri-ini wa kana. Koguo tutanyite hihi gwikinya kiabiria kia mweri wa gatano ona kundu kumwe mwisho wa mweri wa kana mbura ni gukorwo igikate igithira. Gukorwo mbura ino ndikura kwa uingi ni kuga ndigutonya thi na njira iria yagiriire, na uguo arimi ni maratarwo kunyitanira na ataramu niguo mahande irio iria ingikura na ihenya kana iria ingiumiriria riua. Akiri bata uriku uhande mbembe ucoke wage gukario wagatu noguo niguo arimi ingi maturite mahinda maya riera ni rigarurukite. Koguo na ithuĩ no nginya tweke atia tugaruruke niguo tuhote kugia na irio. Andu ni mahande indo ta mboga igukura thutha wa mweri umwe na nuthu, mahande indo ta mboco cia mieri iri, mahande kindu ta waru. Indo ta icio ni ikumahe irio. Andu no matarĩtwo bata wa kwĩharĩria gũtega maĩ ma mbura nĩguo kũiga mũthithũ wa kũhũthĩra rĩrĩa riũa rĩkara. Ũkora atĩ indo icio nĩ hithiĩte ciũmĩte ũngĩrora cania naku hithiĩte ciũmĩte. Koguo mbura oro rĩranyiha rĩ ona maĩ noguo marathi magĩkaga atĩa. Koguo hena bata mũnene mũno andũ mecirie ũhoro wa kũra matangi, mecirie ũhoro wa kũiga maĩ. Kaunti-ini cia Kajiado, Ikamba-ini na Gicũa-ini mbura ino ironeka igukorwo iri nini makiria, na uguo noguo maundu maroneka maikaire kaunti-ini cia rugongo rwa bururi. Giki gigukorwo kiri kimera gia gatandatu kirumanĩrĩrio kia mbura kunyiha, na uguo honge ngũrani cia thirikari niciũrĩtio kugathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tugithii na mbere andu atandatu ni maikitio ngono itura-ini ria Muguga Kavete Kiambu County kuria makorereirwo makirukania ngari nyumba-ini imwe itura-ini riri. Hamwe na ngari ino borithi ni mayukitie icunguru maingi nyingi cia ngari iria irekwirwo ni ngari ciyetwo na kurutanio. Gatagati ka aria maikitio ngono ni mwikwirwo mwe munene wa wici wa ngari mwena ucio wa Kavete. Mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki ari na horo cio makiria. Ekwirwo atandatu ni maikitio ngono thutha wao gukorererwo makirukia indo cia ngari nyumba-ini imwe itura-ini ria Muguga Kavete. Ngari ici cikoragwo ciyetwo matura mangi cikarehwo guku igatemangirwo guku na nitukoretwo tugisuspect mwanake umwe wa itura riri na riu ni umwe wa aria matuikire kana makorirwo manyitwo ni borithi. Koguo twina witikio ni guteithia borithi thiini wa uthuthuria wao. Kuringana na komanda wa borithi wa Kavete Joseph Muriuki, ekwirwo aya maragwetanio na wici wa ngari uria ukoretwo ugitabanio matura-ini matiganite kuria ene ngari makoretwo makinyitwo migwate na gutunywo ngari na thutha ngari gwethanwo nayo no ikaga. They are in a syndicate whereby
the store motor vehicles had vandalized in that compound. That compound is being used as a just to vandalize the vehicles they have stolen because it seems the house is abandoned. Hamwe na indo itiganite cia ngari no kuyukitio ngari imwe njeru iria ireciririo niyo mahuthagira guthigana iria macokaga kuya na kureho nyumba-ini imwe iria iratafanirio mihango ya kurutanirio niguo gucoka kwendia indo cia ngari ngereci-ini. Ngari iria twakora guku mucio itemangitwo ni ngari igiri so far, no nĩ kũrĩ indo ingĩ ciarutwo cia ngari ingĩ ngũrani koguo nĩ kuga to ngari igĩrĩ nĩ ngari nyingĩ na makoretwo makĩhũthĩra mũciĩ ũyũ ya thitoo. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũringithania namba cia injini cia ngari iria ikoretwo gũkũ nĩguo ene matambũrwo na waya 6 kũhingũrĩrwo thitango cia ũici. We are waiting for the scenes of crime personnel from DCI headquarters to come and do restoration so that we can partner with the NTSA to know the owner of the vehicle. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gatha nyingĩ mũno Charles Gĩkunga. Wakiri ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri augĩte atĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ndehithanĩtie ĩndĩ arohire thabarĩ ya bũrũri wa gũthiĩ Ngeretha gũtangĩkĩra ũndũ wa bamĩrĩ ũtangĩretereire. Kũratuĩka Matiang'i ohire thabarĩ yake tarĩki 19 mweri mũhĩtũku na wakiri wake anyitĩrĩire atĩ honge cia ũgitĩri nĩ ciamenyithĩtio ũhoro wa thabarĩ ĩno ciumia 2 mbere ĩyo. Wawerũ wa Nyambura no ĩno ũhoro ũcio makĩria. Ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wakiri ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i yũrĩtie Akenya matige gũtururio nĩ mũhuhu atĩ aya gũkorwo akĩenda kũhoya ũraro bũrũri-inĩ ũngĩ nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ thirikari ya President William Ruto. Ndũmĩrĩri ya wakiri Danstan Omari yugĩte atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere Matiang'i arauma nja wa bũrũri kuma ume wabici-inĩ, noguo rita rĩrĩ gũtiagĩrĩire gwĩciria atĩ ena mũbango wa gũthama Kenya. Omari ongereire atĩ Matiang'i ohire thabarĩ ya bũrũri wa Ngeretha kiumia tarĩki 19 mweri mũhĩtũku na ndege ya ũkui wa mũingĩ ya kambuni ya KLM namba KL 566 gũtangĩkĩra ũndũ wa bamĩrĩ ũrĩa ũtangĩretereire na ciumia 2 mbere ĩyo nĩ amenyithĩtie honge cia ũgitĩri igũrũ rĩa thabarĩ ĩno. Ona kũrĩ o ũguo Matiang'i augĩte atĩ ndamenyithĩtio igũrũ rĩa mũbango wa kũmũthuthuria ũrĩa kũratuĩka ũrathiĩ na mbere na angĩkorwo kũrĩ naguo ndangĩũgirĩrĩria tondũ nĩ mwathĩki wa watho ĩndĩ arenda heo itĩo iria ciheagwo Akenya arĩa angĩ. Komishoni ya ũthuthuria wa ungumania nĩyo yandĩkĩire mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosikei ĩkĩenda fomu iria Matiang'i ihũririe akĩanĩrĩra ũtonga wake kuma rĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ kũgĩkwĩrwo atĩ etongirie na indo cia mũingĩ na gĩcunjĩ kĩnene gĩa ũtonga ũyũ aya gũkorwo etahĩire thikũ-inĩ cia mũico cia wathani mũhĩtũku. EACC yugĩte atĩ ũthuthuria ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda na warutia akaunti-inĩ cia Matiang'i cia bengi ũgũtambio nginya kambuni-inĩ iria ciĩtanĩtio nake, mĩgũnda na nyũmba iria cihutanĩtio nake, na rĩu fomu cia aruti wĩra a thirikari makĩanĩrĩra ũtonga wao. Thabarĩ ya Matiang'i nja wa bũrũri ĩrarigithĩtie Akenya thutha wa ũhoro kumbũka atĩ honge 3 cia thirikari igĩtongorio nĩ rwathuthuria citinamenya akiumagara. Thabarĩ ĩno ningĩ yũkĩte gatagatĩ-inĩ ga ũthuthuria wa cira wa gũtharĩkĩrwo kwa nyũmba ya Matiang'i ĩrĩa borithi makararirie atĩ tio mamĩtabanirie. Matiang'i arakoretwo ang'athĩria thama njia maabitha a ũthuthuria arĩa mendaga atarĩrie nĩ amahithũkĩire mũciĩ wake na nduma mweri mũhĩtũku. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Gatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inoro TV. Tũikĩria tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wa